Kameme kayuka muingi ithuĩ twĩna mbeca ciaku cash money ciringi ngiri ĩngĩ ciringi ngiri magana maigana ciringi ngiri magana mana na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria gũciheana ciringi ngiri magana mana kũrĩa wendete we wĩke ndĩrenda wĩigĩre thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 654141 account name Ndemwa K ndĩrenda wĩigĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 654141 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe rĩrĩa we thimũ yaku harĩa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 654141 na ririkane kwĩna bonuses iria andũ marekĩrĩrwo thĩinĩ wa thimũ ciao 80,000 icio nĩ cia gũkwĩra congratulations rĩu ndĩrenda kwamba gũthoma andũ arĩa mena kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ bonuses ciao mũndũ ũgwĩtwo Naomi Wanjiru mũndũ ũgwĩtwo Lucy Dube mũndũ ũgwĩtwo Cynthia Kehongi mũndũ ũgwĩtwo John Wainaina na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Wanyoike congratulations ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke 80,000 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo this bonus ciaku rĩu handũ ha kuma 60 ciũkĩte 80 koguo we andũ a mbere rĩu mĩrongo ĩna thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ megũkorwo magĩkĩrwo 80,000 Kenya shillings o twetereire grand draw ya 400,000 ndĩrenda we woe paybill number nĩyo 654141 ndĩrenda woe thimũ yaku thigũkũ yageraga mũndũ ena mbia 654141 654141 jokere rĩngĩ 654141 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magũgĩikara makĩrĩ chonjo nĩ tũthiĩte oro wega na nyambe ngũririkanie atĩ ũmũthĩ nĩ hĩndĩ andũ marainũka na ngwĩre atĩ angĩkorwo nĩ ũrathiĩ no nyende angĩkorwo nĩ ũratwarithia ngari twara wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ tondũ no ũgũkinya ndokire kuona accident yuma njũru mũno harĩa Roasters no harĩa Homeland thaa 11 ndĩgũkinyĩte wega nĩ bathi ya Gĩthũrai kũhũrĩte gakari kangĩ na rĩu ũkona rĩu ndeto ĩyo ti njega ti wega gũtĩria andũ ũmatware kaburi kana rĩu ningĩ we nayo ningĩ ũthiĩ thibitarĩ kana we mwenyewe nayo ũthiĩ kaburi nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na ira nĩ kũrarĩ na jamu ĩrarĩ nene mũno mũno gwĩtwo Stacy kũrĩa njĩra ĩno ya gũthiĩ Naikuru kwambĩrĩria harĩa Rironi kwambĩrĩria Rironi gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa mũtitũ andũ maratindire hau na no gũkorwo geka ũndũ kanini mũno Stacy nĩ ũndũ wa andũ ku overlap andũ mũndũ akona tarĩ we wĩna ihenya mũno agathiĩ aka overlap andũ magakĩara hau nĩ ngwenda akorwo nĩ ũrathiĩ ũtige ku overlap ũtige ku overspeed tondũ no ũrĩkinya nĩ gũkorwo na kĩũndũ gĩtakorwo gĩ kĩega kĩetereire tarĩ kũnina andũ hĩndĩ ya thigũkũ ndũkareke kĩũndũ kĩu gĩkũhutie na twakũhoera ũthiĩ oro wega na andũ ndĩronire andũ marakuĩte nginya indo cia gũthiĩ gũkĩrĩra mũciĩ rĩu ona mĩgate ĩrarĩrĩirwo hau Stacy jamu-inĩ ona makĩgũra makĩrĩa mĩgate ĩrĩa megũtwaragĩra andũ tondũ magaikarire nginya thaa 8 nginya thaa 9 na megũkĩta rũcinĩ rĩu koguo akorwo wĩ kũrĩa mũciĩ na mũtinareherwo mĩgate mũmenye ĩrarĩrĩirwo bara nĩ indo ingĩ irĩkũ ingĩrĩo Stacy cikuagwo mĩthuguiti rĩu mũnyaka nĩ atĩ mũtirae na riko rĩa kũruga otherwise andũ nĩ maraikarire hau mũno na ngwĩhoya we angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ mũtige ku overlap na tũtige gũkiuma ithuothe hĩndĩ ĩmwe ta ũnyonire tondũ andũ gwĩciria marecirie Stacy atĩ andũ kĩndũ ta thaa 11 andũ matigũkorwo mokĩrĩte kuma na jamu tondũ andũ a Kenya meciragia ũndũ muothe na agĩkorwo kwanyu ningĩ ti kũraihu rĩ tia gũtinda ũgĩthumbũra andũ agĩkorwo kwanyu nĩ ha Limuru rĩ ndũrekereria andũ arĩa marathiĩ Naikuru mathiĩ agĩkorwo kwanyu nĩ ha Kameme rĩ ndũtige gũtinda ũgĩkĩrĩra andũ jamu ndweterere hwainĩ ndũgũkĩinũka kana tiguo Stacy
All right, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na inyuĩ mũrathiĩ Ngai witũ amũtware na mũgacoka oro wega na ũguo nĩguo gũkĩhana. Ĩno tabarĩra ya Njanjo, thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ ndĩrenda rĩu nao ageni akwa makorwo magĩũka na nĩnjũĩ nĩmekũrehwo. No, in the meantime, nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa cheza sita mũndũ ũrahũra *675# *675#. Ũgacagũra option 1 nĩyo cheza sita. Ũgacagũra option 2 cheza na Man Nyari. Ucoke wikire gatagati ga 20 bob ginya 1000 bob. Ikira namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe ginya 6 we riu maundu maku megũkorwo makĩrĩ chonjo *675#. Na thaka makiria ma maita matatu mimi nakuja wewe kwambura wewe 10,000 Kenya shillings akĩrĩ hega. Matura maingĩ nĩ gũkiurangĩte ngora wathĩka kũhana atĩa wajira kihanya building nĩ kwega thĩka nĩ kurĩte nĩ ngwenda kũmenya. Eldoret tuthiĩte oro wega Njoroge wa Trukadero no nyende ũmenyithie kana kwanyu nĩ gũkiurĩte. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mbura. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ Dan wa kũrĩa Kiambu tu nĩyo ĩtagwo diaspora na njĩra we tuned ta njĩra kana nĩ kurĩte. Thank you and thank you so very much. Ndĩrona nyamũ ĩno yageria gũkanikwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy yarema ngwĩcia nĩ mũtambo wĩthĩ. Aya. Thank you. Good morning Man Nyari tukuhoyagira. Ngai akoige matuko maingĩ. Thank you. Nĩ ũrutaga wĩra mwega Wanyoike wa Kakamega. Thank you and God bless you. Ũngeithĩrie andũ othe a kũrĩa Kakamega nĩ Wanyoike wa Kakamega. Mũndũ gwĩtwo Monji onake eroiga ekũrĩa kũrũgũ gwĩtwo Mawanga. All Nation chonjo. Nau nĩ mũtu marenda kũharĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Waihenya ona eroiga maĩ mahiũ. Also stress na jam. Ĩno missing wajira nĩ kĩnundu kana nĩkĩ. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Waihenya. Aranjĩra maĩ mahiũ kwĩna jamu thaa ici. We. Mwĩreri Juja Farm no mbura. Thank you tugacokeria Ngai ngatho. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Open air market we are tuned. Asante sana. All right. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ ageni aitũ arĩa makĩrehetwo a Njanjo. Stacy no nyende mareho. But in the meantime nyambe ngũririkania atĩ gũkũ kwĩna mbeca ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri magana maigana ciringi ngiri magana mana 400,000 Kenya shillings. No rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ kwĩna bonuses cia 80,000. Bonuses cia 80,000. Kũrĩa Eldoret nderwo rĩarĩte ta January kũrĩa Eldoret riũa nĩ inene na gũkũ kwĩna mbura. All right, thĩ nĩ igĩrĩ na kagũrani ya gatatũ. All right, ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa kĩgĩna kĩaku kĩa mbia. Nĩ ũkuona igana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 654141. 654141. 654141. Account name Demo K. Deda woe thimo yaku uigire harĩa lipa na M-Pesa. Paybill number 654141. Na andũ arĩa mamũkĩrĩte bonus thaa ici tũraria nawe thaa ici hena mũndũ ũgwĩtwo Juliet Joki, mũndũ ũgwĩtwo Diana Mukundi onake na 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Wambogo, congratulations. All right. Paybill number nĩyo 654141. Account name Demo K. Amount wĩkĩra igana rĩmwe. Na wageni yakwa nĩ maingĩra na no microphone mekwa adjustero nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Na agĩkorwo nĩ mũka na mbica. Mbica ya mũndũ ũrĩa mũrenda. All right. Mũkũnete mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. All right. It's okay. Aya, nĩ njũĩ Gĩtoero wĩna mbica ici. Okay, changamke. All right. Thank you. Era wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141. Account name ũnyandĩkĩre Demo K. Maũndũ maku ndĩrenda maikare me mega. Maũndũ maku maikare me mathaka. Tondũ niĩ ndingĩenda atĩ ũrĩe thigũkũ wĩ mũndũ mũharu. Mũndũ rĩu ũtarĩ. Na in fact kwanja reke ngĩkwĩre Stacy. Nĩona mũndũ atarĩ na mbia. Mũndũ atarĩ kĩndũ ona family-inĩ nĩguo maita maingĩ
na nä njå inyuä må rathikä rä ria kaå ndå kau nä må gå ä kä ra må konde må ndå atarä onaki family-inä in fact we nä we å heao mawä ra marä a bani okorwo wä må tumia wä må irä tu we nä we å gå tinangäria andå arä a angä itå ngå rå tinde å kä rä ra hau andå arä a mekanyamå matingätinangia itå ngå rå we nä we å gå korwo å gå tinda å gä thambia mathaburia hau å gä thambagia indo ciene maguta å gä kuithagio ciana tondå ndå rä kä ndå å gä kuithagio kwanja mana manene tondå må ndarä kä ndå ni ndakå hoera Ngai å gä e kanyamå nawe okorwo we må ndå rå me ndagä kwä ra reke ngä kwä re mara nä we å rä miria okorwo nä ta ngå kå buta nä we å gwä ka å guo okorwo nä mbå ri ä rathä njwo nä we mawä ra gwakia mwaki mawä ra marä yani mundu atarä kä ndå onekaga tarä ithanwa yani ndå rä feelings kumanagia nä hau å guo na rä ngä å cio nä brother yaku na rä ngä ona nä må kå rakå rå nä we å rä ambatate må korobea igå rå amå tuä re makorobea matunda agä kuaga ciana bibi ndege makaå ndå gaka nä ngwendwo andå makuanage na å ritå no tondå å guo nä guo å kä hana rä kamå iria macenjetie betha mbia wä re Ngai akå he mbia sachi that rä u we ona rä wonaga rä u må ndå rä u ta rä u arä a ithe witå ya meha å guo just for an example må ndå wä sawa må ndå wä na kanyamå gake må ndå wä menyete rä u akoragwo atinangä iri itå ngå rå ciothe kä akoä rwo nginya waru atä wä ra wake nä gå karanga peke yake no rä karangaga nginya nyama rä u we å tarä kä ndå ndå ngä hokerwo nyama we å kwä hokerwo må kimo maundu ma muthemba ta ucio no wihokerwo mathagiro kumariga na mutwe koguo Ngai witu tu akuhe kingotore onawe hindi wenge ndithembe eno wenge ma we ugakorwo wira waku no gukaranga kindu uguo ni gukihana nitiguo Stacy wethembia na we turaria nawe urathikiriria ndenda we ukorwo wina kingotore giaku thiini wa thimu yaku ta utha ici ungiamburu ingikwambira ngwambure ciringi 80,000 kindu gigwitwo bonus 80,000 nä gå tå ma å heo gä tä o ingä coka ngwambå ciringi 400,000 rä u we wä very icio na no å thiä harä High Plus Motors wå igä rä re deposit wa mbå wega kari å harå rå kana gwa kå rä a gä cagi ndärenda å ikare wä na mbia ndärenda woe paybill number 654141 account name å kå nyandä kä ra ndemo wa k amount wä kä ra igana rä mwe 654141 account name ndemo wa k haya tå thiä mwena å rä angä rä u rä inyuä må rä ega wa mbere we wä tagwo å Grace Kabue. Grace Kabue å yå å ngä nake Verabad Bogwa Verabad Bogwa harä å ndå må taraini eu nä må irä tu wakwa mumä te kå tumä te Waithaka okay Waithaka nä må tigire mbura nä kå raire gå kiura gä ti Ngai mwega nä Ngai mwega ndå gå kä ona Christmas ino nä twarathimwo biå tå gå tå rä ra Ngai å yå niguo rä u rä ta njä ra atä rä rä Waithaka woima Waithaka å thiaga gacui ndaima Waithaka nä ndigithiaga gacui ndoiga atä rä rä stage ä yo ĩngĩ mũndũ athiaga nĩ gacui tå ikaraga andå etagwo må thama kå twaima må thama nä guo tå thiaga Waithaka twaima Waithaka tå gathi gacui right gacui nä twokä te shopping center hau å guo tene kä ndå I think kwarä mwaka wa ndä kä baki na ingä rä te mwaka wa kä ndå 2001 twokä te kå ina ndä kana nä 203 or 202 twokä te kå ina crusade yarä kå u na Jane Muthoni na må ndå å gwä two rä u nä atuä kä re må tungatä ri etagwo Njode twarä andå aingä we na nä twacå nä two nä ini må no twathiaga tå kä å rå ragia tå gacete kå u tuone kä ndå no Ngai akä re ro mwega rä u rä Waithaka rä må re rå cinä nä kä kä amå rehe gå kå na poleni sana nä njå ä kwa Njanjo kå rehagwo mathä na tumire handå hetagwo ka mwene Waithaka na tukite nä å ndå wa gacucu gakwa kana kana ka må irä tu ũyũ wakwa na korire ke moko-inĩ makwa na korire December ya last year mweri 15 gĩagwĩtwo atĩa egwĩtwo Nuru wa maitha na orire na njĩra funny tondũ last year mweri 15 2022 December 15 kai kono no kurwa miaka igana ari na miaka 4 years orire na njĩra
itahana njira ya kũra tondu mũirĩtu wakwa nĩ ahikĩte Murang'a no matiikaraga Murang'a maikaraga handũ hetagwo kwa Ng'ang'a o hau Mĩthonge na rĩrĩa maikaraga hau nĩ magikaranie na mwanake ũrĩa maikaranagia na agicoka akĩgĩa mwana no kanaka kena mĩeri 8 nĩguo matiganire na mwanake ũcio na ngĩreherwo mwana ũcio na ngĩikara na mwana ũcio utarĩ na thĩna hatarĩ na thĩna ona ũrĩkũ nyina agagĩthiĩ agetha akandehera na ni ngakĩmũteithia tondu kũu njikaraga nĩ gwakwa ti gũkombora kwoguo kĩndũ ta tutanakinya December mwanake brother ya ũrĩa maciarĩte no ũyũ rĩ brother ya mũthuri wake rĩ nĩ acerire tondu tuiguaga mũthuri wa ũyũ ndarĩ Kenya nĩ kũigua tuiguaga no tũtiũĩ tuiguaga nĩ athire wĩra Dubai kwoguo brother ya mũthuri wa ũyũ nĩ okire na akiuga nĩ arenda kuona mwana wa brother yake mamenye mathĩna marĩa mangĩtũteithĩrĩria ũndũ ũrĩa moire ũndũ wa gũgathomithia ona gũtuĩka marĩhire tamu ĩmwe tu to nĩ magĩkorire mwana wĩ cukuru na makĩrĩha tamu ĩmwe rĩrĩa marĩhire tamu ĩmwe rĩ magicoka magĩũka rita rĩngĩ na agĩgĩũka arĩ o wika na agĩkĩona mwana rita rĩa gatatũ okire akiuga no ende mwana ũyũ amenye andũ ao baba wao na ningĩ kĩona hena kĩhoto mwana ũyũ amenye andũ ao ngĩkĩra mwana kĩo ndigũkũne mwana ũguo no nyende tũthi gwa cibũ wa gwitũ wa ithaka ngunengerere mwana ũcio mbere yake tũgĩgĩthiĩ ha cibũ nake cibũ agĩtũribandi Kawangware gwa ciana tũgĩgĩthiĩ gwa ciana na kũu nĩkuo twandĩkanĩire mwanake ũyũ athi na mwana no twandĩkanĩire athi na mwana vacation ĩyo ya December cukuru ĩkĩhingũrwo January arehe mwana na tũgĩkĩandĩkanĩra na agĩgĩkua mwana January yakinya ithuĩ tũgĩgĩeterera mũthenya ũrĩa eritwo arehe mwana o hau haci Kawangware na tũtigana kũmuona twathiĩte thaa 3 tũgĩtinda kuma thaa 3 nginya thaa 9 nĩ ithuĩ twarigirie rĩa twarigirie tũikiona wabici nĩ yathira andũ nĩ twerirwo tũingĩre nĩ mwarĩ na thimũ yake thimũ nĩ tũrĩ yake no rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiakĩambĩte kũhũra tondũ nĩ twakĩonete ũrĩa akuĩte mwana na njĩra njega rĩ no egũkĩrehe mwana kwoguo thaa 9 akinya twaingĩra tũgĩkiuga ũrĩa tũkũkĩte kuoya mwana ndanarehe mwana tũkĩrwo tume nja tũmũhũrĩre tuma nja twamũhũrĩra thimũ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ mwana ũcio mũmwĩrĩgie hau na ndikũmũrehe gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara tũgĩgĩcokia riboti thĩinĩ na tũgĩkiuga ũrĩa uga rĩa twaugire ũguo gwa ciana Kawangware rĩ matwĩrire atĩrĩrĩ mwana na akĩrĩ na ithe rĩ nĩkĩ kĩngĩ mũrenda ngĩmwĩra mwana ũcio ndarĩ na ithe ena brother ya mũthuri na ũguo tiguo twarĩtie agreement-inĩ itũ ngĩmera nĩ kũ mũndũ auma gũkũ athiaga tũkĩandĩkĩrwo marũa tũkĩrwo tũthiĩ kĩrĩa kĩbira gwa ciana o mũthenya ũcio noguo twathire gwa ciana kĩbira twathiĩ twĩkinya kĩbira na twĩkĩheana ndeto icio ciothe twaheana ndeto icio ciothe nĩ ta kwarĩ na communication ya andũ a Kawangware na kĩbira tondũ twerirwo gũtirĩ thitima tũinũke nĩ tũgoka mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩkĩinũka no tũtanakinya kĩbira tũtanakinya harĩa roundabout ya konarĩ nĩ kwaingĩrire message thimũ-inĩ ya judiciary atĩ nĩ twathitakwo igoti-inĩ na tuma hĩndĩ ĩyo kĩbira niĩ ngĩremwo nĩ kũmĩerewa yakuga atĩa yandĩkĩtwo atĩ nĩ tũremetwo nĩ mwana wĩ kĩrũgano nĩ ndamĩneana gũkũ na niĩ twahaica ngari twathire express nginya kwa OCS wa Ithaka tũgĩgĩthiĩ ngĩkĩonia OCS arĩ mũtumia na nĩ arathamire agĩkĩmĩthoma no he namba ciĩrĩtwo tũtũme tũmenye igoti-inĩ tũgathiri twatũma tũtiacokagĩrio onake agĩtũma na ndacokerio agĩtwĩra tũinũke tũmũhe time twamũhe time tũtigana kuona anja kwoguo o niĩ ndarora nyamũ ĩyo rĩ ngĩonia mũndũ ũngĩ mũirĩtu ũngĩ witũ ikaraga Mĩthonge ũthomagĩra wakiri akĩnjĩra tũthiĩ igoti-inĩ Milimani nĩ tuoine magũrũ tũgĩthiĩ Milimani na tũgĩthiĩ na message ĩyo twatwara message Milimani ndamonia nĩ mahingũrire fairo makĩona andũ aya kana brother ĩno ya mũthuri wa ũyũ wa mũirĩtu wakwa nĩ athiĩte igoti-inĩ na akafaira kesi no nĩ kũrĩ evidence agire
iria iratuma twatuma namba ĩno ri irege kurehe muthenya uria twaguo ni guthii igoti-ini. Koguo agigitwira twethe wakiri wa ciana. Niĩ nĩ ndeteirwo wakiri teria 3 no wakiri othe metagia 200,000. Niĩ ngĩmera ndingĩciona. Nĩ ndakĩinũkire na ngĩtũmwo ngĩheo advice ĩngĩ thiĩ kwa kũrĩa kwa andũ aya mekaga atĩ maroraga maũndũ. Anyway, rĩu rĩ nĩ ndaigua karũgano kau harĩa karorete. Mũirĩtu wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ kwega. We nĩwe mwene kana kau? Mũthuri waku etagwo atĩa? Ũcio mwaciarĩte nake? Edward Gatia. Edward Gatia. Nĩ kũhĩtania mwahĩtania ũrĩa andũ mahĩtanagia? Rĩu rĩ nĩ mũrĩ mwaria na Gatia? Aca. Nĩ ũrĩ namba ciake? Aca ndirĩ namba no ingĩcienda ndingĩaga. Ndĩroria atĩrĩrĩ, namba yake nĩ wakoragwo nayo? Nĩ ndarĩ no thaa ici ndirĩ. Na rĩu rĩu hau nĩho ingĩciria andũ mangĩambĩrĩria. Namba icio niĩ nĩ ndĩcirĩ no citithiaga through. Itithiaga through? Tithiaga through. Haya, rĩu rĩ mwanake kwao nĩ mũĩ nĩkũ? Ũyũ ugaga nĩ Mũrang'a na mathiĩte gwa cũcũ wa mwanake. Alright. No tũtiũĩ nĩ Mũrang'a kũ. Ngwenda gũtheria hau njuge maũndũ ma mũthemba ta ũcio tũtindiraga namo. Tuwe ndĩrera. No kĩrĩa kĩratũmire njoe ũkũhorera ũguo. Kĩrĩa kĩratũmire tuoe cira wa ũyũ nĩ tondũ aya matiũĩ kũrĩa mangĩrutia andũ acio. Matiũĩ nĩ Mũrang'a kũ. No korwo nĩ cira ya gũtuĩka atĩ nĩ mũĩ kũrĩa akoragwo rĩu icio tũtigagĩra wabici ya ciana. But now this is beyond. Nĩ tondũ tũtiũĩ mũndũ ũgwĩtwo kwa Gatia nĩkũ. Kana tiguo? Na rĩu nĩho njanjo ĩrokĩra tondũ tũtiũĩ kũrĩa tondũ mũtiũĩ kĩ? Kũrĩa Gatia kwao nĩkũ na kũrĩa mwana angĩkorwo arĩ. Rĩu kesi ĩyo nĩguo ĩũkaga ĩkagwĩra moko-inĩ ma njanjo. Na nĩ tũgũtindĩkana nayo nĩguo tũmenye nĩ atĩa na no twende kwĩhoya agĩkorwo nĩ maratũigua andũ a family ya Edward Gatia hatirĩ bata wa gũtinda andũ magĩcira tondũ mwana ũyũ nĩ wa andũ erĩ. Nĩ wa mũndũ ũgwĩtwo wanjĩra ĩtagwo Therabad na mũndũ ũgwĩtwo Gatia. Acio nĩo ene mwana ũcio. Na in fact igoti riugaga both parents they have equal rights. Yes. Ona ũhoro wĩgiĩ ningĩ ũreri wa mwana they have equal responsibilities. Rĩu kaũndũ karĩa garĩ ga gũthondeka atĩ Ngai kĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirie. Koguo niĩ ndikuona harĩa hangĩkorwo hena thĩna ũrĩkũ. Na nĩ ngwenda angĩkorwo nĩ maratũigua Edward Gatia na family yanyu mwana ũyũ no atuĩke affected psychologically nĩ ũndũ wa ngucanio ĩno ti wega. Koguo hatirĩ ũndũ mwega tũreka thĩinĩ wa mwana ũyũ. Rĩu rĩ haya make mũndũ ũyũ ũkoya mwana etagwo atĩa? Frederick Gatia. Onake brother yake Frederick Gatia na Edward niwe mũthuri. Rĩu rĩ koguo Gatia nĩyo surname yao. Alright. Rĩu no nyende kwarĩria tondũ he handũ hakinyaga rĩu ũkareka kũruta mũrera rĩu ũkenyihia. Ndĩra kwĩnyihia njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Frederick Gatia. Frederick Gatia we brother yaku etagwo Edward nĩ maciarire na mũirĩtu ũgwĩtwo Therabad. Na rĩu kana kau tũretha gagagwĩtwo Nuru wa Maitha. Nĩ wega tu andũ mangĩikara thĩ mamenye ũrĩa megũtindĩka mekũrera mwana ũyũ hatakũgucania. Kana rĩu ngiuga atĩ nyina wa Therabad? Nyona ni nĩguo ndĩrauga ni ngucanio tũtirenda no tũrenda tu matũhe rĩrĩ matũhe raiti ya tũmenye mwana ũyũ. Ta rĩu nyina nĩ arwarire. Ũyũ arwaraga anyeng'eragia mũno tondũ nĩ agĩire na ta kũrwara depression nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Rĩu ningĩenda atĩ onokorwo magagĩtũhe mwana onokorwo nĩ tũgaikara nake o ũguo twerĩtwo hĩndĩ ĩmwe na hĩndĩ ĩmwe magagĩikara nake tũkorwo twĩna raiti atĩ ta rĩu tũngĩbatara mwana ũcio no igua mwaka nĩ wathira tũtirĩ tuona mwana ũcio tũgĩe na ũndũ atĩ tũngĩbatara mwana ũcio he kũrĩa tũngĩthiĩ tũmuone kana o mangĩmũbatara rĩ tondũ we na mwana ũngĩ onake ũrabatara kuona mwarĩ wa nyina. Rĩu nĩ atirĩ mwana ũcio nĩwe mũnini gwĩ nĩwe mũkũrũ. Ũcio nĩwe mũkũrũ. Aregire gũthiĩ na ũcio mũkũrũ nĩkĩ? Aregire tondũ ũcio akiugire nĩ wa gũkĩhikwo nake. Okay. Koguo athiaga na gaka. Athiaga na gaka kao. Tondũ nagetirwo mami wao. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ
Tondu mwana atakire ho mukiendana ri mwana ni aikare anyway atie kuingirio ngucanio icio mundu gwitwo Frederick no nyende kwariria Frederick no nyende muonane na aciari aya na muciari uyu kaundu gaka tu gacovo wega tondu ti wega riu mwana uyu kuguca kiundu giki riu mundu gwitwo thera bado wanjire no warwarire niki gwathire na mbere ni stress na kuona ndirona mwana wakwa so what happens nyina wa thera bado yes niki kenyita mwana uyu ndianyitagwo nĩ kĩũndũ nĩ ta kũrwara malaria ta ma mũtwe kũbogotha kũnjokerera akiugaga mwana nĩ ndendirie nĩ andiraibagwo nĩ arata ake ũguo akerwo niĩ nĩ niĩ ndaneanire Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie BCLB na ndũthikĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Step by step, every day, practice so. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arabatara. Step by step, breakfast na blue band kuriotorania wao o muthenya o muthenya.
arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Account name demo wake bonus ici cia 80,000 na andu marathi na mbere na guciamukira. Then grand draw ni ya ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri magana mana. Koguo riu ndenda wewe fange tondu ungicokereria ndamberie kumahe mbia one by one 65 41 41. Riu ri koguo nduri na uru kenda muinuke mwendaine gitiguo niguo ukwira atia family ya Berabad I mean ya Frederick niĩ ingĩhoya mbarĩ ya Frederick na mũno brother ya Edu niwe ndaneire mwana na ndakuneire mwana na ngoro theru itarĩ na ũru na itarĩ na ungumania expect ati guikara na mwana ihinda inini ucoke utucokerie mwana no ugituika wa kuya mwana na mwaka no wathira na ndwendaga ona tumenye uria mwana ikaire na tutie kuria mwana ari kuguo ihoya riakwa ni mutwitikirie niko karia hana thutha niko karia othie na mbere kena uniform niko kau ndiu ningihoya witikirie tutuone nuru na tuikare thi ta aciari tumenye mwana ari ikaraga nao na muri muteithagia atia kana ari ikara gwitu kana ari ikara kwanyu no tugie ati ona iria mamua warwara ri ati ndina right ni ndiroya mwana na agakiona mwana ndina witikia ati ona mwana wake ndekurwara ringi. Okay, no nyare kwariria family yo riu ahe handu hokaga ai wita na ni njue guku kwina muciari rai mwone hindi okite station ini imwe makina kwaya mugikimuona niwe ciaridi. Okay, riu ni wakwa yariku ni yari PCA ciokite tondu ni njue muciari cio ni aranjigua ri no nyende aririe anake yake gubangwo na nyue muikare mugie na undu mugwikara mwarie gutai na ngucanio na gutari mundu ukwihithira uria ugegire tiguo haya koguo aciari acio a mundu gwitwo Frederick na Edward no nyende okwaniria na inyue jigue na inyue your side of the side of your story no nyende kwaniria nao tuigwe nao mwena wao githe tiguo tondu inyue ndaigua mwena wanyu ri na no nyende kuigua mwena wao tucoka tuikare tumenya ni atia. All right, thank you na ni njui mwana ni tukumenya kuria ri na ni njui ni ugwitikirio kuona mwana waku githe tiguo mugie na Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas too. Ungeithaniria ku stay sire kiagenia cia kwa moime niguo tuthie na mbere ino ni tabarira ya Njanjo tukimumerekeria kuma guku DSM Place Kijambe Street na tuthiete oro wega na gwiciria maundu ni makoraga andu anyway ni ngucanio cia andu anini na ni gikoragwo cikiri nyingi aya ngamenyithio matura maingi no kuroira thank you na riu kana kinangobu ni kurire aya muthuri ugwitwo Mzembogua githikurio kuma kuria Kiambogo getambuci ugeithike muno mwena mbia ku nyina wa ng'endo wish a Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amurathime na amwike wega kou ni kurite tamenyithia ikana ni kurite. All right. Aya riu he mundu rajira era mamu ucio both parents have right for access to their kids but it is determined by the children's court through documentation. Why?
Rĩu rĩ tanyandĩkĩra rĩu ona ndũnanjĩra tanyandĩkĩra rĩtwa we no waria gĩthũngũ kĩritũ ũguo. Aya no ngwĩciria mwena wanyu kwanyu nĩ kũrĩa mwena wa Kairi. Aya nĩndakĩigua ũhoro ũcio. Aya ndĩrenda nyambe ngũririkanie atĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Absa ground nĩ tũgakorwo twĩna ndumo nene mũno ya kũrũgia mwaka kũrĩa ũgakorwo Kameme FM na Kameme TV tũnyitanĩire mweri 31st na K24 na K24 plus People Daily na Kameme Digital ithuothe tũgakorwo twĩ kũu. Na ngũririkanie atĩ rwĩmbo rũkagũthithio nĩ Mũigai wa Njoroge Ben Gĩthaĩ, Karango wa Mũraya, Regina wa Anganiwe Ngatiwe mzima nake nĩ agakorwo na ndoo ya maguta nĩguo ihakwo, Wahomo wa Maingĩ, Joyce wa Mama, Waithaka wa Jeni na aini aingĩ, DJ Dipul in the mix. Na ũrĩa ũreka kũgũra regular ticket nĩ ya ciringi 500, VIP 1500, VVIP 2000. Ũrahũra star 672 star ugacoka ũkaĩkĩra 11 hash rĩu ũgũre tigiti waku. Ũrahũra star 672 star 11 hash ũgũre tigiti waku, maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Na ũririkane Odibet nĩ marakũhe mbũri me ya ciringi 5,000. Ũrabatara ku download tu Odibet app, ũcoke wĩkĩre deposit, ũcoke ũigĩre 99 bob. Ũngĩhota na ciringi 5,000 ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩna mbũri. Tũthiĩte oro wega, mũndũ gwĩtwo Gĩtowero na no nyende guest ũcio ũngĩ arehwo. Na no ũrathiĩ na mbere wega mũndũ gwĩtwo Gĩtowero. Mbica nĩ ndona igĩthiĩ. Aya, karibuni sana na tuharakishe. Masaa yetu si mzuri sana. Aya. Karibuni sana. Na tũthiĩte oro wega, na ũririkanie atĩ kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩ 654141. 654141. Account name nĩ Demo Wakei, maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo. Makĩharĩrio microphone ciao harĩa ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtowero, tũgakiuga no wega. Mũndũ ũgwĩtwo Edward Gĩcũrũ, mũndũ ũgwĩtwo John Mutugi, mũndũ ũgwĩtwo Gladys Muthoni na mũndũ ũgwĩtwo Naomi Jerry, acio mena 80,000 just imagine thĩinĩ wa thimũ ciao. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, acio nĩ arĩa nini ndathoma thĩinĩ wa bonus ciao. Paybill number 654141 654141. All right, habari zenu? Nzuri. Mko poa? Tuko poa. Wĩtagwo atĩa we? Lucy Wangui. Wangui. Lucy Wangui. kuma kũ? Maragwa. Ũyũ ũngĩ nake etagwo James Kimani. James Kimani. Kuma kũ? Maragwa. Inyuĩ mũtaraini atĩa? Ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Okay. Mũtumia wa Kimani? No woka gwetha? Mwana witũ. Mwana wanyu mwena Kimani? Etagwo atĩa? Declan Irũngũ. Declan. Gwathire atĩa? Oria kwĩ mweri 24 mweri wa 11. Rĩu orĩire kũ? Mathare ya Mlango Kubwa. Mathare ya Mlango Kubwa. Eno ũkũrũ wa mĩaka igana? 4. Mĩaka 4. Declan Irũngũ. Nĩ athomaga? Ararĩ PP1. PP1. Kimani? Rĩu rĩ, mwana gwathire atĩa? Mwana marĩ na mamu wao huko Mathare Nairobi. Na niĩ ndakoretwo ngĩrutĩra wĩra Maragwa. Rĩu nĩ mokĩte gũcera gũkũ Nairobi. Maĩkorwo nĩ handũ maikaraga. Na gũkĩkorwo he handũ nyina akĩrutaga wĩra wa gũkera mboga. Rĩu niĩ nĩ mahũrĩire thimũ kwĩ mweri 24 hwaĩ-inĩ. Makĩnjĩra matirona mwana. Nĩwe wa mbere? Nĩwe wa mbere. Gũtirĩ kangĩ? Manjia matirona mwana. Gĩkĩmera to kwarĩ mathaa ma thaa 3:00 cia ũtukũ. Gĩkĩmera mamũrorange kũu in case angĩkĩaga rũciũ mathi mahũre riboti borithi to nino nyonakire ta thikũ 2 ũguo nĩguo ingĩhota gũka tũteithanie nao. Rĩu nĩ makĩmwagire mũthenya ũcio. Mũthenya ũngĩ magĩkĩmũcaria makĩmwaga magĩthiĩ makĩgũra riboti borithi.
mahora iboti borithi na niĩ thikũ ya gatatũ nĩguo ndokire na tũgĩkĩmũcaria kũu area ĩyo na ndarĩoneka nginya ũmũthĩ ũyũ nyina wa Declan kana nĩkĩ gwathire atĩa nawe ũnjĩre ũhoro ũcio? Ndatigire mũirĩtu ũngĩ twaikaraga nake etagwo Morini wa Njirũ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ciro ndoragĩra mwana thiĩ ngakere nyeni harĩa ngeraga. Mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ gĩbanda nĩ gĩgũka nĩ kwandĩkwo mathaa ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ nĩguo okire amakĩte mũno, akĩnjĩra kũi no Irũngũ nĩorire? Ngĩmũria angĩũra atĩa na rĩrĩa rĩngĩ nĩwe ndigagĩra? Akĩmaka kĩremũ nĩ kũnjokeria, akĩnjĩra atĩ tũthiĩ tũmũrore na Ukupangani shopping center. Tũgĩthiĩ tũkĩmuoetha nginya thaa thita cia ũtukũ tũtiamuonire. Alright, nginya ũmũthĩ ũyũ. Pole. Ũgĩciragia nĩkĩ gwathire? Nyona tarĩ mũirĩtu ũcio watũmire mwana wakwa anyitwo. Anyitwo nũ? Nĩ andũ, ndiũ nĩ andũ arĩkũ. Kemani? We wona tarĩ kĩ gwathire? Kũringana na statement yao no ndamakinyĩra ũrĩa mwana athiangire, akĩnjĩra mwana orire thaa igĩrĩ atigĩirwo. Rĩu niĩ ndageria gwĩciria ngakĩona rĩngĩ agĩkorwo na mũbango akĩrĩ naguo agĩkorwo na mũndũ makĩrĩ nao makĩheane mwana. Rĩu mũirĩtu ũcio to niĩ ndakinyĩra ndera nowe watigĩirwo. Etagwo atĩa? Etagwo Morini wa Njirũ. Koguo wonaga ta harĩ na mũbango? Rĩu nyonaga ta rĩngĩ hakorwo harĩ na mũbango. Tondũ ndamũkinyĩra nĩ handũ ona ndamũkinyĩra hana ataranjarĩria ũru rĩngĩ mũrie ciũria cia mwana. Na ngĩthiĩ na ngĩkĩheana riboti ya borithi no ngona borithi iraciumu ũndũ ũcio ũguo itiacurĩka naguo. Rĩu kuma nginya hĩndĩ ĩyo ngoretwo ndĩrĩ ona mĩhang'o ĩyo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa mwana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwana ũgwĩtwo Declan Irũngũ ũrĩa worire o mweri ũcio wa 11 na ndarĩ aronekana na nĩ kana ka mĩaka 4 aciari me haha gũtiramenyekania ta mũirĩtu ũcio mwana orire marĩ nake etagwo atĩa? Morini wa Njirũ. Morini akoragwo kũ? Mathare ya Mlango kubwa. Nĩ muonanaga? Aca tũtiga kwaranĩria. Akoragwo kũ? Akoragwo gũkũ. Kĩmani nĩ mwĩrega kwaranĩria mũirĩtu ũcio rĩngĩ? Thimũ nĩ ndĩrega kũmũhũrĩra thimũ, ngĩmũhũrĩra maita matatũ ĩkĩrĩra na ndoire. Ndoyaga? Nĩ muoire ikinya? Nĩ tuoire ikinya. Kana nĩ karĩa harĩa thutha tarora harĩa nyina Irũngũ? Nĩ muoire ikinya akĩtwarwo borithi akĩandĩke statement? Nĩ tuoire ikinya na tũgĩthiĩ nginya Banga-inĩ police station na ngĩtarĩria nginya maũndũ mau. We nĩ andĩkire statement? Aca. Rĩu we ndandĩkire ona ndatarĩrio kona thigari tia huciana na ũndũ ũcio iratwĩra nĩ megũbuatĩrĩra. Ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩandĩka statement? Rĩu kuma hau nĩguo twaikara tũgĩthiĩ South C kwa DCI. Twathiĩ makĩnjĩra nĩ mekũmũkinyĩra nĩguo athiĩ andĩke statement. Na makĩhũra makĩnjĩra nĩ athire no rĩu kumagia hau ndamahũra makanja no mabuatĩrĩra matige manjĩra ũrĩa magwathire. Alright, nĩ tũkwenda ũthiĩ ũkarũmĩrĩra tũrore kana kwĩna statement ĩyo yandĩkirwo nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Thank you so much mũndũ gwĩtwo gĩtwarwo nĩ tuona mbica ya kahĩga gĩtagwo Declan Irũngũ. Na kama uko pale umeona huyu mtoto Declan Irũngũ, wazazi wake tuko na wao hapa, twinao haha. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mena rĩngĩ makorwo nĩ monire mwana ũcio na menake, please no nyende mwanĩrie na ithuĩ tondũ rĩu mwana ũcio nĩ arethwo nĩ aciari ake. Nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mathiaga makona mwana ta ũcio stranded magatũiga tau he mwana wĩho tũgũkorwo tũgĩka kĩũndũ ithaa rĩngĩ na onake orĩte o gĩthemba kĩu. Koguo ndĩrenda kũmũmĩria ndĩmwĩre atĩ mwana nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekuoneka. Nyina wa Declan ndĩrenda warĩrie mwana na mũndũ wothe ũngĩkorwo na mwana waku ũmwĩre atĩrĩrĩ wĩ gũkũ ngũhe gacibu ĩno tondũ ndona gĩtũngũrũ nĩ kĩambĩrĩria. Declan Irũngũ nĩ ngwendete
uria ungikorwo nawe please ni agucokie na muci kana gutahe borithi iria i hakuhi kemoke gukwa Man Nyari kana muke gukwa Man Nyari ni tukwendete irungu Nda walerie mundu uria ungikorwo onete mwana ucio na mundu uria angikorwo na mwana ucio please amurehe guku kwa Man Nyari na Ngai ni akumurathima. Wow. Itha wa irungu tarĩria mũndũ ũgwĩtwo Declan kana mũndũ ũrĩa angĩkorwo ena mwana ũcio nĩingĩũria we ũngĩkorwo wonete mwana ũyũ wakwa etagwo Declan irungu werie tu kũndeithĩrĩrio no ũmũrehe gũkwa Man Nyari na nĩgetha ndĩmuone nĩ tondũ ndĩna kĩeha kĩa ngoro ndĩta mũciari igũrĩgie mwana ũcio. Okay. Na harĩ ũrĩ na harĩ ũngĩkorwo nĩ wanjĩrorera please ndagũthaitha kinyũkia makinya no mũrehe gũkwa Man Nyari na nĩ ngũkena no no Ngai atũre akũrũagĩrĩra na atũre akũmenyereire. Thank you. Ithuĩ wĩra nyinyi twambĩrĩria na nĩ tũkwenda tũmenye ũgathiĩ rĩngĩ ũrie kana mũndũ ũrĩa warĩ na mwana nĩ andĩkire kĩndũ gĩgwĩtwo riboti wĩcokie orokuo nĩ kwenda ũgatwandĩkĩra message ũtwĩre kana he ũndũ harĩ ũndũ wona no in the meantime mwĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ agũtũma mwana ũcio oneka githĩ tiguo nĩguo alright na mũgĩe na Christmas njega na Ngai amũhetha ndĩra wowe guoko gwaku kwa ũrĩo mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Declan guoko gwaku kwa ũrĩo wĩre uge atĩrĩrĩ Ngai we nĩwe mwana wakwa harĩa arĩ ndehera mwana ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai niwe wĩ harĩa mwana wakwa arĩ ndehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Rĩu rĩ ndĩrenda mũcoke mwena ũrĩa rĩu wĩra wanyu nĩ twawambĩrĩria tũgũtindĩkana naguo tũtakũmwĩtia oro na ndururu Ngai amũrathime. Amen. Alright mũndũ ũgwĩtwo Stacy reke andũ acio moime. Alright no tabarĩra ya Njanjo tũthiĩte oro wega Kenya East Africa ngona nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 17 na tũgũthiĩ nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 5 koguo ndũkandige we ũrathikĩrĩria ndũkandige tũgũkorwo twĩ hamwe nawe twĩ hamwe. Alright mzee George Kagima na family yake nĩ matũbishira happy Merry Christmas and a Happy New Year na ithuĩ ta Kameme na tabarĩra ya Njanjo twamũwishira a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you and God bless you. Aya nĩ ndero kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtambuci heho noyo nyingĩ gũtiurĩte gũkũ nĩ kũroirire. Alright, thank you. Elena Gashomo ũranjĩra we very na nĩ watũwishira a Merry Christmas and a Happy New Year. Lanet you tuned ndũnatwĩra no ũcio wa kũrĩa Lanet. Alright, gwitũ nĩ Ngorano Mathira Kairi Kairi dathiĩte Kairi wathiĩte mathiko. Alright, wĩtagwo Mwaragania. Thank you Mr. Mwaragania. Mwaragania kaĩ ũthomeire maũndũ maya ma watho? Alright, haya nĩ ngwenda kũmenya mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Kahu. Thank you so much nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ciaku cia Merry Christmas na wanjĩra that lady should follow on the case and be present always on mention and hearing dates she will get justice. Mwĩrĩtu ũcio narĩ korwo nĩ aranjigua atĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũmanĩrĩra na hĩndĩ ya kwĩna mention na hearing na nĩ ekũgĩa na kĩhoto gĩake. Alright. Mũgiristi original aranjĩra gũkũ no mbura kũrĩa Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtwaro. Kwanyu nĩ kurĩte ĩteithie na tondũ kũratuĩka inyuĩ rĩu nĩ ũrakĩrirwo nĩ ũrahagĩkirwo kamĩtĩ-inĩ ya gwethana na hiti-rĩ kũrathiĩ atĩa kũu marabana kũu kũngĩ kũrĩ irĩ no tũrageria kũng'ang'ana nacio tuone ũrĩa gũgũthiĩ na menya twakĩrĩ kũihĩta kũu na mũhecimu wa Koimbũri. Okay, nĩ harĩ mwanyitirwo na ĩmwe kũu twarĩ kũihĩta tiacemanirio na ĩmwe na rĩu KWS he ũndũ ĩreka kũrĩ ndonete maikũrũkĩte na kũu na ngari but of late ndigwĩte mũndũ ũrĩtwo nĩyo rĩu no ndĩraigua andũ thi makiuga nĩ maraciona na hau ũguo kademu kĩ hau ikĩnyua maĩ. It's a very sad case, very sad case. Na tũkwenda ũhoro ũcio mũhecimu wa Koimbũri ndũgatigithĩrie ũtwarane naguo tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkĩrĩo nĩ hiti tũkirĩte. Hau ti wega. No. Maũndũ marĩa mangĩ mothe no mambe marũgame twambe twethane na hiti ĩno. Gũtuĩ kũrĩtwo andũ kuma hĩndĩ ciambĩrĩirie andũ 5. Yes. No aya mararĩirwo kahĩ
na muiretu kahä karä karä ga former ya MCA kahä na muiretu nä harä må tumia wä rä gä te oro kå rä o å cio tå gakä rigwo atä rä hiti ici karä cio cia bata må no maå ndå marä a mangä mothe magä rä nä kå rå gama må ndå å gwä two Mheshimiwa Koimbũri hiti ici ciambe icugurä ro na inyitwo andå maikare mena thayå mwena å cio wa wä teithie mwena å rä a wa Maraba kå wetagwo kä må cå kå guothe na njiguga ateithia kå rä a Kang'åki kå rä a gathia kå rä a dump site njiguä te å guo nä itindä kanwo nacio na må thenya ndå ngä ciona å tukå nä guo cionekaga hiti ndionekaga må thenya kwä ragwo tau å ngä enda kuga atä rä rä å ndå å cio nä å ndå wä hinya ta kuona hiti må thenya hiti ndionekaga må thenya kaingä ciumagä ra å tukå nä guo rä u ciambä rä rie gå gä ka mawaganu macio na hiti tirä na mahä tia ithuä nä twä na mahä tia tondå ithuä nä ithuä twagä rwo ta thirikari ya Kenya kå menya atä hiti icio inyitwo itwarwo kå rä a ciagä rä ire kana igä thä njä rwo andå marä a thigå nä irä agwo hiti nä ndigwä ciria kana kwä nyamå itarä agwo thä ino rä sawa å cio nä gä toero na nä we chairman wa kä rä a wa komiti ä rathiä gwethana na hiti å kä rä mwega my sister å horo waku kawakä aria na kamå gambo kanini atä a nä kwega kwä hä ria microphone rä u rä hamarä two wä tagwo atä a njätagwo Jane Wanjirå kuma kå kuma Kikuyu from Kikuyu kå nä gå ciarä rwo kwanyu nä kå njiarä irwo må thaiga ngarererwo nä tokä no ä rie mwe Naikuru ngarererwo Naikuru atä må thaiga må thaiga ä no ya må thaiga ä no ya itonga hau kana rä u nä ho hena thä na rä u rä u rä twä na må ndå å gwä two Jane Wanjirå kuma kå rä a Kikuyu na anjä ra atä oimä te må thaiga aciarä irwo må thaiga akarererwo Naikuru rä u rä woka gwetha å mami wanyu na gä toero thank you once more tondå wa wä ra mwega mararuta na team na Stacy nä we twä nake thä inä wa digital team na amaka må no aigua atä tå roima thaa ithano orä roro å guo na twä na må thuri å tå mwä taga Lazaro kana Lazarus na rä u akä a whole team må ndå å gwä two Mheshimiwa Nongari onake mwena å rä a å ngä kä ratå kä u wä nakio gä retwo atä a kä u kä na Nongari na kä ratå gä tagwo Airmax athiä agereire igå rå å guo na we are a whole team na Ngai witå ro kå rathima rä u twä na må ndå å gwä two Wanjirå nake rä Wanjirå kamå iria nyambä te gwä ka atä nyambe ndirikanie må ndå å rä a å ngä wä kå rä a må ciä atä mbeca ciaku thä inä wa thigå kå ä no ya Christmas twä nacio ciringi ngiri ä ngä nengä ciringi ngiri 400 no twä na bonus ciaku gå kå gatagatä gä cia ciringi ngiri 80 oya igana rä aku rä kä re thä inä wa 654141 614141 account name demo wake 654141 rä u rä Wanjirå we waciarä atä aciari aku nä å moe marä twa njå tu baba wanyu wä tagwo atä a Stephen Kimani no nä akuire Kimani rä u å retha å mami wanyu wä tagwo atä a mami ndimå Stephen agä kua waiganaga atä a akuire 2020 na rä u rä waregire kå må ria mamu wanyu nä kä å yå nä we biological father waregire kå må ria rä twa rä a mamu wanyu nä kä ndamå ragia akoiga atä a ndanjä raga å ndå angå maga må no agagå kå ma mwaciarä two må rä igana nä njå ä no ni rä u koguo we mwaikaraga na baba wanyu kå ndirä ndaikara na baba ndarerirwo nä cåcå å rä a å ciarä te baba wanyu na anti yakwa o å rä a maciarä irwo na baba wanyu rä u rä Wanjirå å tuä two å ndwä two baba mami wa baba wanyu koguo cåcå wanyu rä u rä wanjä ra waciarä irwo må thaiga atä a baba wanyu nä kuo arutaga wä ra kana gwathiaga atä a explain arutaga wä ra kå må thaiga maikaraga na mamu wanyu ndiå
Ndikani mali mahĩtanĩirie ha we nĩ ũrĩ wona mamu wanyu wow nĩ wahikire asa no nĩ ndĩ twana no nĩ twana rĩu nĩ kĩhingo gĩathire gĩgĩkũbũbana kana ndirĩ ndahika no ũrĩa rĩngĩ ũthiaga ũgacemania mũndũ ũguo kĩo na ofa ũguo aya nĩkĩ stage ũratheka nĩ kũrĩ ofa ikoragwo kuo cia December nĩ gũkoragwo na ofa December ũkaigua nĩ mũndũ nĩ agĩire kana ka ofa buy one get one free kana rĩu na njĩra nguhĩ ũguo nĩguo ũthiaga rĩu tondũ kĩrĩ kĩhigo nĩ ofa na tukiri na Wanjirũ haha Wanjirũ twana rĩu nĩ tũigana twaku nĩ twĩrĩ all right from the same father or different different ndokamake fata nĩ kana ndũgatinde ũkĩmaka nĩ ndũ ici andũ a mararĩa okay rĩu rĩ Wanjirũ witũ rĩ tũretha mamu wanyu Kĩmani kwao rĩ kwao aciarĩirwo kwa babanyu Naikuru ngũrie cũcũ wanyu tondũ nĩ mwaikaraga nake rĩ matiagwetaga ona karĩtwa tu ka mamu wanyu niĩ harĩa ndathire kwĩmenyera ngĩkũra niho cũcũ akuire na anti yakwa rĩu wacokire kũrerwo nũ ndacokire kwandĩkwo mawĩra ma nyũmba wĩ kana kanini nĩ ndĩrona nĩ ũgereire maũndũ maritũ we piũ no Ngai akĩrĩ oho na tũretha mũndũ mũtumia ũrĩa waciarire mwana ũyũ agwĩtwo Jane Wanjirũ baba wao etagwo Stephen Kĩmani the late na rĩu kuma hĩndĩ agaciarirwo gatirĩ kamenya nyina na rĩu nĩ mũtumia wĩna mĩaka yake igana ona wĩna mĩaka igana mwana witũ 30 wĩna mĩaka 30 na kana gaku ka mbere kana mĩaka igana 12 all right koguo nĩ kũhena ũhotekeku wagĩte wĩna mĩaka ndĩke mathabu mana ihenya twandĩke 18 nĩguo all right nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ magera taguo igua mwana ũyũ ndarĩ arerwo nĩ mũciari atũrĩte ona nĩ ageretie ona nĩ wageretie kũgĩa wĩna 18 nĩ kũrĩ magĩa nginya mena 14 or 15 kũringana na condition ĩyo koguo rĩu wenda mamu wanyu all right agĩkorwo we hau mwaciarĩte mwana wĩtagwo Jane Wanjirũ na mũtu ũgwĩtwo Stephen Kĩmani no nyende tũranĩrie nawe ũyũ nĩwe mwarĩguo egũkũ na ũguo ndarĩ rĩtwa rĩngĩ amenyaga I mean ndoĩ rĩtwa rĩa mamu wao kana andũ ao he andũ aiguĩte ao a mamu wanyu no other information ndũrĩ na information yothe no githĩ gũtikĩrĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga tu ciĩbarũa ũkehoka Ngai tondũ Ngai witũ no agatũma umĩrĩra handũ hega rĩu twana nĩ tũirĩtu kana nĩ tũhĩ tũtheri nĩ kahĩ na kairĩtu Samuel Kĩmani na Naomi Nyokabi Nyokabi rĩu no nĩ cũcũ wanyu mamu wa kandeno kana baba tondũ arĩ wa atumia erĩ na ndioĩ mami ũgĩtua ũyũ ũngĩ thank you mũtumia ũcio ũngĩ wa baba wanyu aho nĩ mwaragia tũtirĩ ndũgũ ũguo nao arĩkorwo no mahingũke ngoro magĩkwĩre we kũrĩa warutĩtwo mamu wa warĩũ mamu wanyu no nĩ kuwĩragwo nĩ gũciarwo waciarirwo nĩ mũndũ na baba wanyu koguo ti kuoyo woirwo kũndũ koguo he mamu wanyu no nĩ rĩtwa tũtoĩ all right angĩkorwo wĩ kũu no nyende ũthikĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Lazarus angĩkorwo wĩ hau na mwaciarĩte mwana na mũndũ gwĩtwo Stephen Kĩmani mwairĩtu wĩtagwo Jane Wanjirũ twĩ nake gũkũ angĩkorwo nĩ ũranjigua njarĩria oro rĩu mwana waku twĩ nake gũkũ in the meantime nyambe ngũririkania atĩ ndĩroka rĩu kwambĩrĩria kũheana kĩng'otore gĩa 400,000 Kenya shillings thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 654141 65
4141 account nä må kå nyandä ndemwa k amount wä kä ra igana rä mwe thä inä wa paybill number nä 654141 bas tå thiä mwena å rä a må rå gwä two Wanjirå tarä ria mamu wanyu nä nä ingä hoya angä korwo muoyo eyumä rie tondå nä ngereire maruo maingä kwaga bamĩrĩ njikaraga na mathĩna gũtirĩ mũndũ ingĩtetera kũrĩ we kana njigue na angĩkorwo nĩ akuire niĩ ngĩonio gaburi gake no ũkĩmenya andũ ao ũngĩenda Ngai agwĩkĩre atĩa tũkĩhinga mwaka ingĩenda Ngai ahe mbeca hote gũthomithia ciana ciakwa ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũcio ũngĩ rĩu wa Njanjo rĩu no ũngĩenda atĩa wa Njanjo akũrehere mamu wanyu bas oya guoko gwaku na igũrũ ũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai tondũ we nĩwe ũnjũĩ na nĩũĩ kũrĩa mami akoragwo ndahoya mwaka ũtanathira eyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcokere ciugo icio ndakwĩra Ngai tondũ we nĩwe ũnjũĩ mwaka ũyũ ũtanathira ũndehere mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen amen ithuĩ nĩtwakũhoera Ngai akuonekanire na tũme mamu wanyu onekane githĩ tiguo rĩu kana gaku ka mbere kana rĩu Wanjĩra kena mĩaka 12 rĩu ge class kĩ arathi junior secondary junior secondary Ngai witũ arokũririkana na arathime wĩra wa moko maku agatũma hĩndĩ ĩmwe atĩ ciana icio ũrathomithia na thĩna igatuĩka itonga cia bũrũri God bless you rĩu ndenda umĩre hau na ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena ũngari ũmwĩre rĩu nĩ ndakũrĩkĩria rĩu akũhe mbũrũgũtũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga alright thank you andũ nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ na tondũ nĩ twahoya Ngai nĩwe gwĩka kairĩtu kau ndĩkĩmwĩta kairĩtu kau maũndũ mega na ũndũ ũmwe ngwenda kuuga mũndũ ũgwĩtwo Stacy o kĩrũmaga kanyamũ kau ũrarũma nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ũndũ wa gathimũ kau kangĩ nĩ twahoya na mũndũ gwĩtwo Wanjirũ tagwo Wanjirũ Jane Wanjirũ angĩkorwo we nĩwe nyina wĩyumĩrie please angĩkorwo nĩ mũĩ mwana ta ũcio watigĩtwo na mũthuri gwĩtwo Stephen Kimani mwĩyumĩriei alright twahoya na he mũndũ ũratĩrĩria thĩinĩ wa TikTok ũrahoya mahoya na nĩ arahoya mahoya maritũ mũno na agacoka akaiguĩkana agĩũkĩrĩra ngoma na njĩra nene mũno na akamwĩta ciugo nditũ mũno ngwĩciria Stacy nĩ wĩiguĩte ciugo ndĩraiguire eta Saitani aramwĩtire mbũmbũĩ ĩna kuhũ aracoka aramwĩta mũtigaire mũrĩu he nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩngĩ Stacy mũndũ ũcio arahũthĩrire gugui na nĩ ngwenda kũmenya menye gugui nĩ kuga atĩa tondũ ũyũ ti ngui na he kiugo arahũthĩrire kĩa ebu aramwĩta anyway mũndũ ũcio nĩ kũhoya arahoya nĩ tondũ wa thigũkũ atĩ mũcukani ndagoke kũmũingĩrĩra na ũguo nĩguo na ithuĩ tũgũkĩhoya twahoya Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ mega ndũkahutio nĩ kĩng'oki kĩa mũcukani ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ na ũcoke oro wega na tũgacemithanio oro wega twĩna thayũ wa ngoro ona wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa Ngai kwenda gwake thank you asante sana mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngari nake nĩoka na jeshi yake na nĩ ndakĩona aya kĩtwambe ũyũ rĩu no arĩ wa hau hangĩ aya kĩambe ikare rĩu haha ũguo na nĩ no wahaka makeup mwanake nĩoka na nĩ wahana o wega tareke rĩzaro andũ mone mwana ũyũ ũrĩa wa mũthendũng'ũ rĩu we nĩwe matha Christmas kũrĩa riverori ũtingĩahakirwo na nĩ mwakũrĩte mũno gũkĩra thaa ici mwĩna nginya mĩrĩ wa ngeci nĩ thĩna no rĩu rĩu ũrĩa watuĩkire kadĩmu thamaka
gutiri mundu ona ngiuga Stacy no wicire ati muheshimiwa ena mwana uretwo doctor. Yes, of course. Don't joke. Na nikio ndomeria mwiritu cio uguikarite haha wina twana twake aragiginyana na tuo twiri. Twana tu ni tugatuma atugire hindi imwe. Ni twaku ndwahuranie na tuo biu. Ni tondu na kindu kiria wanganirie ni tondu wako gakorora ati muthendo kana atuthie wikara hau gicagi ugairwo gatuka hau wendagie kiria wendagie no ni kairitu ati tano no we kairitu ni wega kwitikia na kwiyumia niguo riu ngagicokeria Ngai ngatho ni tugukona ihinda ria kubicira andu aya Merry Christmas na ndona nginya ni webanga wega na gikofia kia Merry Christmas na kuiho ona yakwa iha iho ukukirute eno njikire iyo uroiga. Yes. Thank you. Ni tondu wa wira mwega ona no wega tondu ni turutithanitie wira nawe kuma hira twambirie Njanjo from since 2018 ginya muthenya wa umuthi we have changed so many lives. Niguo. Kana yoguo. Changed so many lives. Na riu no tugugithioro na mbere. No ndenda kuoya kamweke gakanjugi ati ni turutite wira nawe wega mwaka uyu na ngagucokeria ngatho na Ngai athie na mbere na kweroheria inya na hindi ya waigua tainire takunoga tainire gukuoya no andu no mathia riu ringi tukahahithania tondu tuhahithanagia ni tondu wa wira andu acio makinyite we kuri urathire ni uramonire na riu gari ni ngariirie bara riu maundu ma muthemba ta ucio but no twari thutha wa maundu macio mothe ni tucoka tugatuika tukoragwo turi o kindu kimwe na tukomaniria nikio tukoragwo tabarira ya Njanjo itanariganirwo ri nderuo ngugeithie no ndabire ndacamania Dr. Kimani wa Limuru ri ajirie Dr. Kimani wa Limuru ni aranyuite kanyamu no ni thiguku anyita guoko ajiroka yandu gwenda ugeithie anugaga riu athuri ndakiuga reke ngimume thutha nyititwo guoko ona mutumia wakwa ni brother yakwa brother yake na mutumia wake mutumia wa brother yake aranjira atiriri Nugari ukageithia Man Nyari nwe wari MC wa uhiki witu 12 years ago aunekete guoko na ndo heto ndekirite gisling no ria twamurihire ngwicire riu tutingihota kumuriha no hanini tu ndapati hani tondu hindo ndakoragwo ndi andu-ini estate at least nda ritwa ni riongereirwo value hindi ona ndietagwo Man Nyari na ndamwirire atiriri ona no kwaria mutingirema no na nyona inyuirite akora ni mwagiire tu indo tutingikimara mumwete tweruhie kihiko kiu kiao yeni no mamenya a prophetess Hilda iwaranjirire all right yes and ni sister yake riu tugwika ri magiriru ni kweruhia kihiko kiu kiao ni giikarire muno 12 years ni gikunindi kuri round naguo kana tu round mwana riu kwanja riu tari muniku na ngoro ho kuria gitowero no na we urengithie keki na ni tukenaga muno ni nyu mutunyitagirira tabarira eno tugithie kurikia mwaka no twage ciugo njiganu ni kuria hunjia matuhoyagira na ndikwenda warie ciugo muno tondu ni ngucoka riu nguhe ihinda urathimithia andu aya no mere atiriri maikare turiuma guku thaithano na agiko hena mundu na gitoro giake no aturehere alright tadrokas was smooth asathire ku kana maina wa Rooster House atutumanire kinyama kiria kiria kiarugio na matunguru saizi ndukamaga maundu maku ni turabanga mwina twena no gari ndungihura ndi muraire tungumu no araria arakameria na maita panado tule twenda gukuria quick mat alright eure karibu sana kebangirwo microphone no nyambe kuririkanie ati thiini wa mutambo wa cheza sita urahura *675# tahura *675# tondu na ngiri ciaku 10 we cia bonus *675# no weka uguo ndenda tuthie *675# cokia thi haria option 1 cheza sita option 2 cheza na Man Nyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka ithathatu wa riu gatagati kemo na ithathatu ucoke wikire gatagati ga 20 na ngiri wikire pin yaku wathaka makiria ma maita mathatu okorwo ni uthakite makiria ma maita mathatu tetera thimu nyambe nguhurire wambe ugie mbia we oro riu au akire hega ni nderwo matura maingi ni meguthuthuaga na ngwiciria ndikana mundu gwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church uranjira we chonjo na ngeithie mzizi wa waru asanti sana kuri uri mutungatari ni kuroira riu he mundu urahura thimu
Rajira, pick my call. Now I cannot pick your call right now. Memu do horire thimu maita maigi muno ko tangenya ndikira uria urenda. I cannot pick your call right now. Please madaguthaitha na ndugeke uguo ringi. Aya ni nderwo kumeanza kunyesha kuria kundu gugwitwo PK wa Msogo kuria Huruma. Thank you. Aya tuthie mwena uria ungi no nyaka mwiria nyambe thiite mwena uria nyambe wambe woe mbeca ciaku thiini wa ndoa kuheana riu kingoto regia 400,000 Kenya shillings igira thiini wa paybill number niyo 654141 ndenda woe thimu yaku thie ha paybill number 654141 niweka gwe hari ha account number ikira kei amount ikira igana no we kana we niwe turakwa brashiringi 400,000 di tukiruga mwaka we ugakorwo we millionaire kai tuthie na mbere. All right, tuthie mwena uri ungi. SP engineer SP, thank you. Thank you no to wish Merry Christmas. Thank you so much. Onawe da ko wisha mona family yaku yothe athi othe aribera executive na aruti awira a gari isia na ene aribera executive eno ni kambuni nene mugeithike ucoka ungeithiria mundu ugwitwo engineer Kahuthia Mena Lagos. Thank you. Aya ndero ni kurathuthua kuria kundu gugwitwo umoja no ngari kwanyu ni uri tikane kuroira kuria gikafu. All right, tukweru haya mwana wa ithe itu jambo nzuri sana uhoro waku ndemwaga muno ndenda tuthie na mbere matha no tuguthio na mbere ndukamake mundu gwitwo no ngari riu we witagwo ngetagwo Margaret Waithira. Margaret Waithira kuma ku kuma Gikuyu. All right, kuma Gikuyu. Riu no uretha ndetha my sister. Your sister etagwo atia? Etagwo Alice Wanjiru. Alice Wanjiru. Alice Wanjiru arire mundu mugima arire mutumia. Orire mwaka uriku? 207. Orire ku? Orire okite Naikuru kwa mami. Agicoka aikaraga Nandi. Ahikite Nandi. Akioya ngari agicoka Nandi. Riu kuma hindi iyo ri niguo kwageire classes. Ndacokire gucoka na guku. Kwa ututie kana ni ari na ciana? Ari na ciana. Ciana cieku? Ciana cina ku Nandi. Mune muwe kuria ire? Tutikui. Lori atiriri. Ciana ni muwe cieho? Riu ri tutire na uma wa kana ciho tondu no igwa thire nacio. Okay. Koguo turetha your sister na ciana. Ciana. Omwe wa mbere eta Kimtai. Kipkeboy. Na wa maitha na Miriam na Njera. Wa maitha Kimtai, Kipkeboy. Na wa maitha Kimtai, Kipkeboy. Wa maitha Miriam na ugi na Kimtai na Kipkeboy na Jeragat. Jeragat. Turetha mutumia ugwitwo Alice Wanjiru uria worire 2007 ni ana ciana Kimtai, Kipkeboy, wa maitha mundu ugwitwo Miriam na Jeragat. Kama hawa watoto wanatusikia mahali popote Wanjira maikaraga ku? Maikaraga Nandi. Kapsabet. Aluas Kapsabet. Aluas Kapsabet. Aluas. Nataka kuongea na watu wa kule Kapsabet Aluas. Kuna watoto ambao walikuwa wamezaliwa na mama Alice Wanjiru, Kimtai, Kipkeboy, wa maitha Miriam na Jeragat. Fafa wetagwo atia? Etagwo Mohamed Diego. Mohamed. Yego. Nari muthigari. All right. Ari muthigari wa Forithi. Mahali panaitwa Aluas Kapsabet. Kuna jamaa alikuwa anajulikana kama Mohamed Yego.
alioa mama Alice Wanjiru, wakazaa mtoto Kimtai, Kipkamboi, Wamaitha, Miriam, Jelagat. Watu wa kule aliwaas Kapsabet, kama mnasikia hii sauti tuweze kuwasiliana nanyi. Nyinyi tuletha. Ninawa dada wale your sister. My sister Wanjiru bitu Alice Wanjiru ni waithira wanyu uria wari munini, na ni jigwete ndina kiha kingi muno ni tondu kuma rira wathire ni miaka mingi na ni wathia no goka, na riu kuma kwagia hindi ya bara tutiui kana wathire ku tondu ndwagicokire gucoka na thutha, na kinya mami ni akuire tugitigwo na gitigatwira tuke guku kwa Man Nyari, na nigetha tukwanirithie na nigetha utuike wa gucario ugiuka no tukene, ona kana ciana ciaku no tuigue tukenete na tucokerie Ngai ngatho. Asante. Aya Wanjiru, no nyende tuigue uhoro waku, na nijue ndeto eno ni ugukorwo igithii kundu kuingi. Nijue mundu gwitwo Stacy no wayaga clip kau, nijue ni tugaikia, and you are doing a good job. Na ni ahanite tarwara mutwe, ahani ni arwara mutwe, na nikio athiaga ona ni araraga street ni maingi muno, tondu muthuri wake arutaga wira guku Ruiru Kibo, muthigari kuu, agicoka akirwara, riu riri arwarire akiambiriria riu guthie. Ciana ciganaga ate ici? Citiari nene, ciari o ciana nini. All right, nijue ni tukumona na nijue maratuigua. Thank you and God bless you. No tukene muno, Ngai amurathime. Riu koguo ciana ni Kimtai. Weta Kimtai, Kipkeboy, Miriam, Jelagat na Wamaitha. Wao acio ni ciana cia your sister. Ndukimera ni urametha. Kimtai na Kiswahili. Oguo. Kimtai na Kipkeboy na kina Wamaitha, akina Miriam tunamtafuta na tunawahitaji sana. Mahali popote mlipo, mkitusikia mnaweza kukuja ama mpige kwa Kameme, tutashikanishwa na nyinyi. Thank you and God bless you. Amen. Ya kurathime mundu gwitwo gitwero. Reke mwore waithe witu akiume, reke waithiro ime. Waithira Ngai akurathime na gwike wega. Na wiyumie na mugiathi gukunjaga. Riu githe tugakirugira andu itagwa atia? Migate micebiri. Micebiri umaga atia? Umaga kiria? Mutu umwe uma migate igana? Mutu umwe mundu urugite wega ri ni kumona 28. Ithie niki itugicagitaniro imaga 12. Ni kurugwo mitungu ne na nikio tweciragia irarugamirira ati arutwo a Jesu 12. We mwiroreri wa Kameme TV na muthikiria wa Kameme FM ndera tuthii kinya riu ringi no menye ithio turi imatha 5, koguo we Njanjo eguthii kinya tha 5. Stacy we yumiririo roguo na Ngai itu no agaguteithia muno. Etiguo Stacy uririkane heka ithu tuka miaka yaku wena miaka igana Stacy? 25. Yona we mukuru gukira muthoni he muiritu warika riaku methete wira maigua kuguruka, koguo ni tuona wira tukaruta ni thani 11 ikoraga ni ndi guku na no in fact for that na jagiru no gukongia bia dinazara tonderaga Ngai riria ngona wira ngaruta nginya na magego, ndiruta nginya na magego gitwaro reke mugeni ucio ambe aigire. Riu gaka kanyamo kagirurwo ni oi kana ni oguo? Any can do. All right, thank you. Na tuthiete oro wega na tabarira ya Njanjo ni uhotete kunyitithania families makiria ma magana meri mekindu na tugacokeria Ngai ngatho. In fact more than 400. Na tugacokeria Ngai ngatho ona muthenya wa umuthi no tugwika guo ni tondu Ngai uguo niguo wira uri atuheire. Aya. Nyabe kuririkania thiini wa cheza sita urahura *675 hash. *675 hash. Option 1 cheza sita, option 2 cheza na Man Nyari. Hau hagicoke wikire namba cia kucia munyaka 6 wikire mbeca gatagati twendi na ngiri na wahura makeria ma maita 3 umenye ni ndakwe ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri 10. All right, thank you. In the meantime, nyabe toro ndira kwamba kuheana king'otore, nyabe hurire andu eri kana nyabe ndigioro uguo
Alright. Aya, nä ndona he andå maingä ra haha na nä ngwenda kå mä rä ria andå acio moima haha akå rä a Waithaka atä mwana wao no arä oneka no marä menya mwana wao kå rä arä na arä othe matete andå ao. God bless you so much. Na he matatå ndona KDG 258J ndona matä te tabarä ra ya Njanjo magekä ra makamä ra na haha thutha magekä ra makamä ra ritwa Njanjo macoka magekä ra mbica ya Man Nyari hau kando. Eno nä matatå KDG sorry 258J Libera Executive. God bless you so much tondå wa gå tå kå rana. Aya rä u rä nyambe ngå ririkania atä thä inä wa kä ondo kä a mbeca ngä kå heana nä thä inä wa paybill number nä 654141 654141 ngä amba ngä rä kia naya ndenda kwamba kå må nengera ing'oto rä må ikare mwä sawa 654141 account name Edgar Mwakei thigå kwä no ndä renda we å kå ngwä re wä na mbia rä u rä må rä ega nä kwega horo waku nä mwega sasa poa we unaitwa nani Peter mwana wa ithe witå mwega ndä mwega må rä u ndona wä na kana nä å kirä na kana haya na rä u wä na Peter nake horo wake atä Peter akoragwo home ä yo ĩngĩ ä Joska rä u Peter augaga baba wa wetagwo Mbũrũ na kwao oyo Gĩthũngũri na rĩtwa rĩa baba wao oyo Mbũrũ peke yake. Oyo wetagwo Peter Karanja. kuma Christ Chapel Joska. Kuma Gĩthũngũri nĩguo ciragia. Baba wa wetagwo ata? Oyo Mbũrũ. Mamu wao Dowi. Okire children's home igana atia? No yarie. Peter niwe kwaria Gĩkũyũ? Ajui. Peter ulikuja kwa children's home ukiwa na umri wa miaka mingapi? Sikumbuki. Okay, ulikuwa unatoshanaje ama ulikuwa umejoin shule? Aya, hebu niambie baba anaitwa nani? Nataka tu uongee yani unielezee wewe unaitwa Peter, sasa unatafuta nani? Hebu sasa elezea. Introduce yourself. Mimi naitwa Peter Karanja. Nilikuja Children's Home 2012. Na nilikuwa nimetoka shule. Sasa nikiwa nimetoka shule nilikuwa na jirani, alikuwa jirani. Kijana mwingine akaniambia sijui tuende sijui Nairobi. Kwa aunti yake. Sasa mimi nikamfuata, tulikuwa wadogo. Kuja na yeye tukapoteleana si wawili. Polisi nikapata mama mwingine akanipata akanipeleka police station. Sasa ndo ukajipata kwa children's home. Sasa kwa hivyo ulikuwa umetoka shule. Shule unaweza kumbuka ilikuwa shule gani? Ilikuwa inaitwaje? Githiga Primary School. Githiga. Primary School. Mko na mama? Mama anaitwa nani? Gloria Dunje. Sasa ni wa children's home. Sasa na ukuuliza sasa kwenye ulikuwa umetoka unaweza kumbuka jina ya mama? Okay, mlikuanga na mama ama mlikuwa tu na baba yako peke yako? Hadi mama. Mlikuwa mpaka na mama? Jina unaweza kumbuka? Alright. Tuena mwana uri Githiga Primary School mwaka wa 2012 na baba wao etagwo Mbũrũ, mwana etagwo Peter Karanja. Agĩkorwo andũ a Githiga nĩ mũranyona mũndũ gwĩtwo Stacy ga clip kau nĩ ũngĩakoya kando gakĩra. Agĩkorwo nĩ mũranyona mwana umĩte worĩire Githiga Primary School mwaka wa 2012 magĩũkana gũkũ Nairobi na kahĩ kangĩ makĩũra makĩnyitwo nĩ borithi magĩtwarwo children's home. Baba wa mwanake ũyũ egwĩtwo araririkana tu o Mbũrũ peke yake no athomagĩra Githiga Primary School. No nyende twanĩrie na inyuĩ angĩkorwo nĩ mũranjigua andũ a Githiga, angĩkorwo he mwana wanyu worire wĩtagwo Peter Karanja, twĩ nake gũkũ, and God bless you so much. Thank you. Haya, rĩu twĩ na kana ke harĩa mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu kana gaka rĩ njĩra getagwo atĩa sasa? Mambo? Unaitwa nani? Samido. Okay. All right, the nickname to get go Sami. You are the Makanania Samido. Samido is a great. Samido is a brand. It's a big name. Kogo modo akiabiria gwitanio. Leto legetanio nake. Leu
Anyway, rĩu rĩ kana gaka rĩ nĩ gathomaga rĩu nĩguo arathi thukuru January nĩguo kana mĩaka ta igana ũguo nĩ wa 2017 so ena 6.5 tũtiũĩ mweri tũĩ wa 2017 rĩu rĩ nyina wanjĩrĩria atĩ okay nyina athire ku aikaraga Mathare Nigeria Mathare area ĩyo nĩyo ahikĩte harĩa tũtoĩ nĩ ku na rĩu agĩkorwo wĩikaraga Mathare Nigeria na nĩwe mwene kana gaka getagwo Samuel Ndũng'ũ twĩna ko haha na ndĩ kana mũtumia ũcio nĩ amenyire atĩ nginya na mamu wao nĩ akuire mutumia weho wendagia thoko ya kũrĩa gũtũ gũgĩtwo Naikuru rĩu ũkona mũndũ athire andũ matireka atĩ no ngari ũkwenda atĩa aya kijana wa Githunguri si sasa umesema ungependa kujua watu wenu utawajua si ndio atere mwanake ucio rĩ nĩ ahotaga gũtwarithania maũndũ sawa wega nĩguo ya nĩũramenya matimenyerete kuma all right 2012 rĩ yo nĩ mĩaka kĩndũ 10 na rĩu eki nĩ athomaga no ndine na information yake tondũ ararutirwo kĩrĩa home area Joska arerwo ke tũke nake all right na nĩ njũĩ nĩ tũkuona andũ agĩthĩga nĩ megwĩka atĩ nĩ gĩthĩga primary school mũndũ gwĩtwo Waihenya nĩ njũĩ nĩ ũranjigua wĩ barabara-inĩ ta njĩra ũhoro wa andũ acio all right Mogera Francis Wanyake hae wanjĩra Merry Christmas all right thank you all right kana gaka nĩ kega mũndũ gwĩtwo Mzizi wa Waru ũranjĩra wĩ chonjo ngeithia aruti aku a wĩra na ndĩmawĩcire Merry Christmas asanti sana na mũndũ ũgwĩtwo Tata Mũthoni ekũrĩa Kahawa West onake ageithĩke nyina wa mũcũgũ ugeithĩke na ũgĩe thigũkũ njega no no nginya njũke ngũrehere gĩcogo onawe nyue thubu all right mũndũ gwĩtwo Mayanko mwaniki harĩa Kibo onake ageithĩke mũno na nyina wa Njũgũna othe all right thank you mũthenya mwega ndĩ mwega ũhoro waku kwani mwega wewe wĩtagwo Samuel Ndũng'ũ Njenga Samuel Ndũng'ũ Njenga hau akĩrĩ hega rĩu rĩ ũikaraga kũ ikaraga Njoro ũikaraga Njoro itũra rĩtagwo Sinindi itũra rĩtagwo Sinindi no rĩu na Gĩkũyũ mũrĩtaga atĩa tũrĩtaga Sinindi he kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Ntulele na gũkũ njĩra ĩno ya Narok mũndũ gwĩtwo Stacy mũgĩgũ nake handũ hakuga Ntulele oigaga ndũrĩrĩ na iwe ningĩ handũ ha Sinende tũmaigaga Sinende all right ithuĩ twombĩtwo nĩ Ngai tũhana ũguo tũtiendaga kũritũhia maũndũ twaremwo nĩ kiugo tũkĩgarũraga oro ũguo rĩu rĩ mũtumia eko mutumia nĩ etirwo etirwo rĩ etirwo nĩ hĩndĩ na mwaka na nuthu pole sana arutaga wĩra kũ aikaraga Naikuru mwĩnake aca arĩ wiki we nawe ndarĩ mũciĩ mũgakorwo nĩ kũhĩtania kana nĩ ũrĩa mũndũ mabanganaga mũndũ athiĩ wĩra aca nĩ kuma umĩte mũciĩ agathiĩ mũndũ athiĩ wĩra kana aumĩte tũtarĩ hamwe agathiĩ gũgĩikara ũrĩa rĩu gĩgĩitaga na ndũmũ maũndũ maya nĩ mahanĩkaga we nawe nĩ wacokire ũgĩbanga ndũgakĩ nĩ ndabangire arĩa muoyo mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ nĩguo kwĩragwo athuri ũgĩ nĩ ũgĩ na nĩ ndakĩona na nĩ ũkĩrĩ smart nĩguo rĩu kũu nĩ wacokire ũkĩgĩa twana kũu tũtiambire kũgĩa tondũ twambĩte kũrĩa tũrĩa twarĩ natuo tondũ karĩa kahĩ karĩa ndĩ nako thaa ici rĩ nĩ gatigĩtwo ge kanini mũno ka mũtumia ũrĩa tũu nĩ ũyoreraga nĩ nderaga kĩrĩa ngũhũrĩra ũkĩrĩ thengio na wĩyũmie biũ nĩguo niĩ ndĩrenda ũikare ũkĩyũmagia tondũ wĩna wĩra mũnene rĩu rĩ he mũirĩtu waku twethaga mũirĩtu ũcio etagwo atĩa etagwo Ruthu wa Ngarĩ ũmwĩrĩga rĩ niĩ ndĩmwĩrĩga kĩndũ 2017 nĩ waku gwĩciarĩra nĩ wakwa tũtimenyaga mũno nĩo makorwo makĩmenya ndakwĩra no na igũrũ twathiĩ igũrũ tondũ mũndũ akerwo arũgame thutha wa baba wao nĩ ũkona ũrĩa ũgakorwo na mbara tondũ rĩngĩ ũrũgamĩte ũkĩrora thutha nĩguo ũrerete ciana hatirĩ ona kamwe
sie kwe muthuri ungi riu hindi yo niguo inyu thumia mukonio mwake mugaikorerio rugio ruhiu ndugiamba gucira. Anyway, on a lighter note, tukugaga atiriri mwitu ucio umwirega 2017 no kwaraniria Kameme TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Tafarire eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hello, welcome to Mwalimu Plus for an English lesson for grade 5. I am Teacher Naomi. We are dealing with grammar under the farm, specifically cash crops. We shall be looking at the use of double imperatives. By the end of this lesson, you should be able to give instructions using double imperatives. The keywords we have in our lesson are imperative and double imperatives. Let us begin by looking at the word imperative. What is an imperative? An imperative is a command. A command is an instruction that we give somebody when we want this person to do something. For example, in this sentence, go to the farm. Here we are instructing somebody to do something. So go to the farm. This is a command. It is an imperative. When we talk about double imperative, we are talking about two commands in the same sentence.
For example, let us look at this sentence. Go to the farm and pick tea. Here we have two instructions. One, go to the farm. Two, pick tea. So when we have two commands in the same sentence, this is what we refer to as double imperative. Now, imperatives are given in verbs in their present simple tense. For example, the word go, pick, and so forth. Now, let us look at double imperatives in sentences. We have 4 sentences. Let's look at the first one. Sort the fruits and pack them in cartons. Here we have 2 verbs, sort and pack. The 2 of them are giving command. The 2 of them make double imperative. Let's move to number 2. Cut the sugarcane and take it to the market. Here we have cut, take, 2 commands. Let's move to number 3. Call the farm workers and tell them to assemble for a meeting. Call the farm workers. Tell them to assemble for a meeting. So, call, tell. These 2 verbs give us double imperative. Then let's have the 4th sentence. Take this phone and call the farm manager. We have been looking at double imperatives and we have said double imperatives refers to 2 commands in the same sentence. Then we have said the commands are given using verbs that are in their present simple tense. This marks the end of our lesson. Let us meet in our next lesson. Bye-bye. For questions on this concept, click on Practice Now and invite your friends to download and subscribe to the Mwalimu Plus app. Hello and welcome to Mwalimu Plus, a virtual school that prepares you for a brighter future. My name is Peter Moguche, your teacher of mathematics, class 8. In today's lesson, we are talking about measurements of mass, and we are going to focus on the working out of problems involving conversion of units of mass in tons. Now, at the end of this lesson, I expect that you will be able to recognize units of mass. And then at the same time, I expect that you'll be able to convert units of mass into tons. Some of the keywords you are likely to meet in this lesson include the word mass, the phrase units of measure, and of course, the term conversion. Now, let's jump straight into the activities of this lesson, and then we see how we are going to carry out the conversion. Now, remember in activity 1, we are going to look at the units of measure. Very important. Now, mass is measured in 3 major units, and these are grams, then kilograms, and of course, tons, in that order from the smallest to the largest. Now, it's also important that we look at the relationship or relationships that exist between these units of measure. Remember, 1 ton is equivalent to 1 million grams. 1 ton again is equivalent to 1,000 kilograms, and 1 kilogram is equivalent to 1,000 grams. Now, activity 2 is going to give us now sample questions for us to convert from a certain unit to, of course, tons. And we are given A as 200,000 grams that we need to convert to tons. What do? We bring in the relationship. Remember, 1 ton is equivalent to 1 million grams. Therefore, the 200,000 grams should be converted by just taking the 200,000 grams, then you divide by that 1 million grams. Now, remember to cancel out the grams to allow you to get to tons. So cancel the grams, then now cancel the
pairs of the zeros in the numerators and the denominator until you will be left with 2 out of 10. And this should be converted into a decimal point, and that will be 0.2. And what is this? Of course, tons, because we were converting these grams into tons. Now, B part of it has 56,588 kilograms, which we need to convert into tons. What do? We still bring in the idea of the relationships. So 1 ton is equivalent to 1,000 kilograms. Therefore, the 56,588 kilograms should be converted into tons by dividing these 56,588 kilograms out of 1,000 kilograms. Cancel the kilograms out, and then now cancel the zeros in the denominator and move the decimal point from 8. And that will give you 56.588 tons. In summary, what have we been talking about? We have been talking about units of measure of mass, which are actually tons, kilograms, and grams. We have also looked at another important area, that is relationship of units of mass. We have also done the conversion from, of course, that is the grams and, of course, kilograms to tons. My learner, I know you'd have wanted to have more of this. But then what did you do? You become a regular visitor of Mwalimu Plus app. You can also invite your friends to download this app from the Play Store, and then you people will get as much as you want. And with those very many remarks, I beg to stop there and wish to see you in the next lesson. As for now, it is bye-bye. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.